Multipurpose. Hĩndĩ ya monanio ma wonjoria mwena wa Mwea kaunti-inĩ ya Kirinyaga nĩguo kũhe onjoria mweke wa kuonania indo iria marendia magĩcemania na arĩmi rĩtana rĩgĩikio kũrĩ arĩmi kũhĩmbĩria ũrĩmi na njĩra cia kĩrĩu. Na ndio maana mwena Mũharĩrĩria wa monanio maya na ũrĩa nĩwe mũrũgamĩrĩri wa Nice Digital Njirũ Mũkombozi augĩte makĩria ya kambuni 100 nĩcio ciĩkinyĩtie mwena ũyũ kuonania indo hamwe na ũtungata ũrĩa makoretwo makĩheana. We wĩ mũrĩmi wona woka macini ici nĩ igũgũteithia, ngarama ya ũrĩmi nĩ ĩgũthiĩ thĩ na njĩra nene, na bainda yaku we wĩ mũrĩmi nĩ ĩgũkorwo ĩrĩ nene. Arĩmi mũtarĩ mbia ona Nice ndĩrĩ na mbia, Nice Rice Millers, Nice Digital City, no nyende mũteithĩke mũgĩe mbia mũke muone macini mũgũre. Njirũ augĩte ihinda nĩ ikinyu arĩmi kũhĩmbĩria njĩra cia kĩrĩu ta ũhũthĩri wa macini ũrĩmi-inĩ wa mũcere nĩguo kũnyihia thogora wa ũrĩmi. Nĩngwenda niĩ ndĩ chairman wa Nice Rice Millers mwambĩrĩrie kũhandaga na macini. Ũngĩhanda mũcere na macini nĩ ũkũhonokia mbeca iria ũngĩhũthĩra ũhandĩte na moko kuma 10,000 ũhũthĩre 5,000, thogora nuthu ũcĩbu 5,000. Phyllis Jane kuma ministry-inĩ ya ũrĩmi rũhonge-inĩ rwa ũthuthuria augĩte sekta cia andũ kĩũmbe nĩ irateithĩrĩria na njĩra nene kũhũrana ng'aragu gũkũ bũrũri-inĩ na kĩrĩa marongoreirie ta thirikari nĩ kũnyihia ũgũri wa irio na nja wa bũrũri. Mwea ĩkoragwo ĩ backbone especially thĩinĩ ya wa mũcere na ndigwĩciria he mũciĩ ũtarĩagwo mũcere kana ũkarĩo nyanya because still it's very strong in horticulture. Nĩyo nĩ mĩena ĩmwe within food security tũkoragwo tũkĩ participate mũno nĩguo tũ ensure nginya bũrũri witũ andũ nĩ mena irio cia kũigana. Onjoria matongoretio nĩ Gacoki Mkubwa nĩ makeneire monanio maya makiuga nĩ magĩte na mweke wa kũmenyana na arĩmi na kũmonia kĩrĩa marendia. Macini ici wonaga cia gũthĩa cia cia kũrĩma gũkũ ciambĩrĩirio nĩ andũ anini, nĩ tũrathiĩ bengi tũgakombithio mbia na tũkareta macini icio. Ũtoguo mũigua Mkombozi auga nĩ kũrĩ investor rĩu acokete kũrehe macini ya kũbanda mũcere, macini ĩrĩa ĩrauma mbeca nini 2 mirioni, ũgathiĩ barĩa bengi ũkabewa 2 mirioni, ũgoka na macini ĩyo, macini ĩyo ĩgatũteithia kĩndũ gĩtagwo mechanization. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma Mwea kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Wĩinĩina wa Kĩeriĩ.